Gukirite kieha na ihoru muciĩ ũmwe mwena wa Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro, na ũũ nĩ thutha wa mwanake ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Sam kũhũrwo na kũragwo nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ kũiya irigũ. Na agĩkĩnjĩra Sami wakwa nĩ aramũthakĩra, ngĩmũria aramũthakĩra atĩa, ngĩmwĩra, agĩnjĩra nĩ atemire irigũ rĩake na athiĩ borithi. Ngĩmwĩra angĩkorwo wathiĩ borithi nĩ wega, thiĩ borithi nĩgetha kũu nĩkuo andũ matuanagĩra macira, nĩkuo cira ũthiaga kũbabanũrwo. Kũringana na bamĩrĩ, mwanake ũmwe ũrĩa nĩ wa itũra arokire kwĩ mamu wa Sam na kũmwĩra nĩ agũkorwo akĩmũtwara borithi-inĩ kĩrĩa araiga nĩ kũiya irigũ, no ona thutha wa gũthiĩ na kwandĩkĩrwo OB, acokire agĩthiĩ agĩetha nyanake ithathatũ nake wa mũgwanja, magĩkora Sam handũ aikarĩte arĩ wiki, makĩmũhũra, makĩmũthecanga na kahiũ ngingo na mũtwe, na oho kũmunanga moko. Nĩ arĩ mũhũre piũ, tondũ nĩ mũthecange tũhiũ nginya gũkũ mbaru-inĩ, gũkũ nginya gũitwo gũkũ ngingo yaiganaga ũũ, nĩ ũndũ wa gũitwo na nginya gũthecangwo. Nginyagia rĩu anake atatũ nĩo maikĩtio ngono, gũkũ bamĩrĩ ĩgĩikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩka mĩtũkĩ na yethe nyanake icio ingĩ nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane. Ningeomba tu serikali watufanyie justice bana kwa brother yangu. Hiyo ni unfair bana. Nĩ ndeto ya kĩeha mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a kuma gũkũ Kĩmũnyũ gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro, na kũrĩa bamĩrĩ ya mwanake ũrĩa wĩtagwo Sami na ũrĩa kũratuĩka aigĩrĩirwo nĩ akorirwo akĩiya irigũ na thutha ũcio gũkorwo agĩbangĩrwo njama na gũkorwo akĩũragwo nĩ anake makinya o mũgwanja na njĩra ya gũkorwo agĩtemangwo na gũthecangwo na kahiũ thĩinĩ wa kĩongo gĩake, kũrutangwo nguo na oho gũkorwo agĩthecangwo nda yake na kunangwo moko na magũrũ. Rĩu bamĩrĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene ona ya gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ gũkorwo magĩka ũthuthuria wa naihenya nĩgetha kĩhoto kĩa mwana wao na ũrĩa ũĩkaine ta Sami gĩkorwo gĩkĩonekana. Kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine ta Gatũndũ, gũkũ nĩ Kĩmũnyũ Gatũndũ ya mũhuro, kaunti ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩ ngatho. Yes, karibu sana muno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na Macfel Media, ngũnyite ũgeni na tũhũrĩte kambĩ kũndũ kũĩkaine ta Kĩmũnyũ gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro, na kũrĩa mũciĩ ũyũ gũkĩrĩte kĩeha thutha wa mwana wa mũciĩ ũyũ gũkorwo akĩũragwo nĩ kĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ irigũ rĩene agĩkorirwo agĩkĩoya. Na haha ndĩkĩrĩ na bamĩrĩ yake, ndĩkĩrĩ na mũciari wake haha, tũkorwo tũkĩaranĩria nake atwĩre hihi nĩ atĩa gwagĩkorirwo gũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana mam, wambe tũtarĩrie marĩtwa maku na twĩre hihi nĩ atĩa gwathire na mbere. Amarĩtwa njĩtagwo Jane Wanjikũ Ahogo, na gũkũ nĩkuo gwakwa, na mwana wakwa etagwo Samuel Mũirũrĩ Ahogo. Na mũthenya wa Sunday ndamwĩrire akanduĩre mahuti, agĩkĩrĩra mũgũnda-inĩ wene, agĩteng'erio akĩrwo nĩ egũtemaga irigũ rĩene. Na arĩkia gũgĩthiĩ, niĩ ndarĩkia gũka ngĩthiĩ macuburi ciakwa nĩndonire nĩ twacemanirie thaa ĩmwe ngĩthiĩ nduka-inĩ na mũndũ ũcio aretwo Kariũki, na agĩkĩnjĩra Sami wakwa nĩ aramũthakĩra, ngĩmũria aramũthakĩra atĩa, ngĩmwĩra, agĩnjĩra nĩ atemire irigũ rĩake na athiĩ borithi. Ngĩmwĩra angĩkorwo wathiĩ borithi nĩ wega, thiĩ borithi nĩgetha kũu nĩkuo andũ matuanagĩra macira, nĩkuo cira ũthiaga kũbabanũrwo. Niĩ ndiamenyire kana nĩ athire kana ndathire, nĩ twatigana. Thaa 4 nĩguo ndacoka kũhũrĩrwo thimũ ngĩrwo thiĩ ngone mwana wakwa. Thenya cia ũtukũ? Cia ũtukũ. Gũthiĩ twakiuma gũkũ twateng'era twathire tũgĩkora mwana wakwa akomete na ngara mũkuũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndekire no kuuga ndaigire ngiuga coka ngĩra Mwathani ũrĩa weka gĩko gĩkĩ, Mwathani maririkane harĩa marĩ, Jehova nĩ muoyo wa mũndũ moraga, no nĩ njũĩ mũhoi Ngai ndoragĩra. Ĩno thakame ya mwana wakwa ndĩkũrĩra. Na ngĩkĩrĩkia na ngĩgĩikara o hau, nĩguo brother ĩno yake ahũrire thimũ, thigari cigĩũka igĩkĩmũkua magĩgĩthiĩ. No nĩ arĩ mũhũre piũ, tondũ nĩ mũthecange tũhiũ nginya gũkũ mbaru-inĩ, gũkũ nginya gũitwo gũkũ ngingo yaiganaga ũũ, nĩ ũndũ wa gũitwo
na nginya guthecangwo. Riu ni ingiuga no thirikari indwirire kihoto kia mwana ucio wakwa tondu ti wega mwana akua ciana citu ciuragaga gwota mburi. Ngai agitumba ndatumbire turi akuraga gwota mburi. Hari na gitumi nigetha atumbe ta muhiano wake. Na riu nikio ndirakiuga thirikari yo ikinya nyone kihonio kia mwana wakwa. Mundu uyu mwacemania nake akwira Sami ni aramuthakira ri ni agugutariria hihi ni atia gwathie na mbere kana ni akwirire niona atuite irigo? Ndari undu ungi anjiriria thiborithi ngimwira ni sawa thiborithi. Uguo tu. Na hihi taringi mwatwiria no wacukire taringi gukorwa agika giko giki no mundu uyu kana uria riu hindi yo ndatwathi hau twakorerera uguo twakorereire ri ni twaiguaga mihuhu hau ati ni athire haria anake marugamaga agigicangura aria meguthii na jesi ino. Riu hau niho twaiguagira ni wira akuheanite gutiri undu ungi tuwi. Na hihi ni marikitie gukorwo magikio ngono? Atatu ucio muheani wa wira na anakeri ni anyite o wa itura. Ona ti kuraihu. Next neighbor. Okay. Na acio angi maigua ni manyitwo andu eri ni marorire acio angi. Na riu ni ndirakiuria thirikari mathie na mbere na kumamatha. Taringi hino tutaririe Sami arari mundu wa muthemba uriku? Sami ndarari inegena na mundu. Ona aya no magukwire arathi akerutira tumawira twake uguo akeinukira. Ndarari itheru na mundu kana gucogotha asa. Sawa pole sana mam. Na mwirori mwena uyu ungi twina sister ya Sami ngwenda utugeithie wira mwirori witagwo atia na ututaririe briefly uria mwakorirwo mukimenya uhoro wigie gikuo gia Sami. Njĩtagwo Ruth Nyambura wagwo. Sami ni brother yakwa ndi munini gwi Sami. Nie ndari njikaraga Limuru ni kuhurwo thimu ndahurwo ni my sister akijira wameua brother yetu and I was like mamuraga ndiamenyaga tondu ni ndarirwo toko message no tinie gutumagira ngimuhurira thimu ngigua kire ngimuria niki Sami niki eka makijira ni mamuraga ku mamuragira ku makijira ona twihaga kiharo-ini twihaha kiharo-ini ati ahurirwo kiharo-ini afu mamu twara handu gatuma hari na nduma makimutwara hau ati hau niho mamuonire hau niho meteirwo mwiri and sister kwanjiraga alikuwa amenyongwa na amedungwa kisu na alikuwa amegongwa kichwa ile ya haya. Pole sana. We uracokire guka after wiguite giko giki? Nilikuja jana. Na umemwona? Sijapata hiyo nguvu bado but leo tumeenda kwenye alikuwa amepigiwa. Tukua tunatafuta kama tutaona hapa. Sistangu mkubwa ananiambia amegongwa na mawe ile alichukuliwa hivi juu damu ilikuwa everywhere. Alafu ni brother wangu akanionyesha picha wenye walikuwa memnyonga. Pole sana. Mwiri ni ndeto yake hamuno muno kuona Sami
uria gwatuikaga oragirwo na gikuo kia unyamu muno makiria tondu wakigwa mamu ya gututariria akorirwo athecetwo na oho agiko kindu gitagwo tagwitwo na twakihoya thirikari hikorwo no ikorwo ikioya ikinya kana gitacukia ikinya ria kiwatho nigetha aria marakorirwo magitabania giko giki makorwo magikinyitwo na magigitwarwo kana magikwo ria aria mekaga ciko ta icio cia unyamu mabati guikorwo magigikwo. Pengine ombi lako kwa serikali ni gani? Only I would like to say justice for my brother. And kwa wengine ikuwe funzo kwa wengine juu it's painful cause tuseme kama saizi tumezika shosho juzi hapa and he was like alikuwa najua ni mkubwa wangu so ni kama mtoto mdogo alikuwa ananirusha juu like hivi niko mkubwa alikuwa ananinua juu ananirusha hai. Sasa kama saizi tungekuwa na yeye tukua tunaenda kambe aniambia hizi ni smocha sinunulie sunibaie and I was like etia niyo tuthie afu wako anapenda kunyoa tugamira haya tuthie gukenjwo nigukurugamirira guikara hau nginya wenjwo akenjwo afu akajira atiri haya ngithio ngurire thufu and we had a lot of good time with him but alitufanya vibaya sana cause nini hapo wanasema ati ni mandizi kuiba. I don't think that ndizi inaweza fanya mtu auawe. Point of correction, si ndizi alikuwa naimba. Unaona tule dubuzi tuini tontu wa maadhi. Hiyo ndio alikuwa kuchunia majani. Waache kusema kuiba. Kuiba ni nini? Kuiba si hata wenye wanaibanga nini. Sasa ndizi na ni chakula ya tumbo afu tena utapeleka kwa choo. Sasa hata hakuna ndizi alikuwa kuiba. Ni pass by hivi kupitia kwa shamba. Shamba yake iko hapa ya madhi iko hapa anaenda kuchuna majani. Kuiba imekuja wapi? Ami ningeomba tu serikali watufanyie justice bana kwa brother yangu. Hiyo ni unfair bana. Na wasituone sisi wanyonge ati hatuna wasitudharau. Hata sisi hata hii Kenya ni yetu bana. Watu hapana wasifanye hivyo. Okay. We need justice for our brother and we are serious about it. Justice for our brother. Okay. Yeah. Sawa, asante sana na pole sana na nitugukorwo tukiaria na the brother uguka tu ikare o waho taenda ili akuja kai hapa na mam taringi o brother agiukaga no ukorwo hiyo gitutariria tondu kuratuika ati marauga Sami ni iriwa thite kuiya Sami ni aria kuruhanio na wici hindi ingi sasa ndari akuruhanio na wici Okay, sawa. Eke mwero itukorwo tukiaraniria na brother ya Sami tutaririe maritwa maku na hihi riboti no we wamukiriria atia na wariku na hihi ihoya ryanyu ni ririko. Amaritwa njetago James Kawerwa waho nie ndi muikari wa Gaturu no guciarirwo ni Kimonyo Gaturu ni kundutagira biacara ciakwa nie ni ndahorirwo thimu ku muthenya wa Sunday ni cousin yakwa utuku wa kindu thainya akinjira ahuragira thimu ngigiko ndiraigua thimu koguo ndiahotire kuya ngeigira nyumba akindumira mbica andumira mbica akinjira Sami ni oragwo riu ya agigutumira mbica ya Sami hari ari already mukuwe thi akinjira Sami ni oragwo hiko nigo ni thainya cio tuku gwi Sunday nie ndambire komaga to ndakorwo ndaingira oriri no kuma ndaumi hati ndonge ndekire kiuma Gatundu twajikara Gatundu ngioka nginya huko Kimonyo ndawa Kimonyo haria ni ndakorire Sami haria hakuhi na kirabu gitagwo Baburi gacira kaingiretio hau ni ndoria niki giathi na mbere to ndorereirie ngirwo Sami egucaragio ni mwanake ihoritagwo Kariuki ngiuria Kariuki ni uriku makenjira Kariuki ni mundu o ni iba ya hau hanyu na ni akoretwo akiuga ni augite Sami ati ni akorirwo akiiya irigo of which hatire irigo akorirwo akiiya ni ura ndaigure story no ndoririe ya mami makenja Sami athiete uguo na banga gucaria mahuti ma polisi ona haria
riu niguo akorire ati mutumia wake ku marigo-ini ona Sami ndiu ati amekanire na Sami ati akiura ihenya na mwana mutumia wake agithii nyumba mutumia wa Kariuki agithii nyumba riu niguo Kariuki okire mutumia wake akimwona Sami ni akumuonete hana banga Kariuki yauga ni njigua ni akoragwo akiuga ati njigua ni he mundu ranjira Kariuki niguaga haria akanyithira Sami no kumuraga akamuraga riu koguo muthenya ucio ringũrirwo ni mutumia wake uguo nyoirie undu ucio wi serious na ndendire kumenya niki kana kika Sami akugirite na kuu augire Sami ni irigwe guthiete kuiya na ni gutumitwo mahuti koguo hau ndirorereria ni ndoririe ndirigwo ati ni aguthiete borithi na agithia kiripoti Sami ni akuigite irigo na akirwo amunyita mutware umurehe bori mutikamuhutie hau niho Kariuki akeneire tondu ni maire ni njigua ni macaririe nyanake okatha nyanake 6 nake wa 7 agikora nyanake haria cire haria ningi athire kugarura story no igwe akugite ni Sami igure kuiya raia haria ningi athire akigarura story tondu twanyita nyanake icio icio tunyitete nyanake igire for now na acio ni ndiroririe ira wega muno maranjira Kariuki atukorio tuikarite handu agitwira heritwa metaga brother yakwa guku mahehe makimu ati Kariuki akimera mahehe ai mahehe ndangĩnjĩka ũguo makimũria atia ati ni Kariuki amereire mahehe kwenda kunyita mwana wake niona ningi ni agarura story ni atiga gutuma irigo riu ningi ni atuika horo akuripa mwana hau ni hwaririe na nyanake icio mwanake umwe anake 6 nake wa 7 magituika ni gucaria Sami tondu ni moe Sami athia kuhuruka kuria kiharo mathaa ma hwaini akiria njamba ciake kuu hau niho mamukorire mamukora makigo niwe turenda hau niho mamuoire ati makiambia ni story ndirahe makiambia kumuhura makimuhura baro ndito mamuhura uria riu ndirario uria anake maranjirire mamuhura magicoka mamuhura magicoka makimuoya o enyewe makimuoya makimuruta kiharo makimukeria bara makimuiga kamufuteti kieho gatako ke bize kugerwo ni andu a maguru gatigeragwo muno hau niho mamuigire na hau niho Sami akorirwo akioneka hau niho wari riu ni horo uyu ni ndawoire no rito muno tondu ndikoretwo ngiciria no tukinyanie hau na mundu wothe ngigucokia thutha wanjira mundu uyu uretwo Kariuki ni werirwo ati ni anauga riria haria akacemania na Sami no kumuraga akamuraga ni acoka aiga ni irigo ariboti kuria borithi aiga ni irigo no woka kwi nyanake aiga ni mwana kwenda kunyita no haria gabere ni augite haria akanyita Sami no akamuraga koguo ni ta kuga akoretwo ena grudge na Sami ni uhako niguo ingiuga tondu agikwo mundu uria mbere ni ekuga ni ati ni eranaga uria haria nganyitira ucio mundu no kuranga oraga koguo ni ta grudge ikoretwo hau of which ona muthe makiona na muthe muthenya ucio ni erire muthe Sami ni aiya irigo riakwa na haria ngumunyitira ni ekumenya andirio na kerimu koguo mundu ni woni wakwa uria ndirona mundu akoragwo eteire kaundu kanini ga Sami akorwo akimunina tondu ucio ni undu agikorwo abangite ni uguo niguo ndirona ni undu akoragwo abangite kuma tene tondu haha ni ekuriha nyanake icio ciratwiraga kuu kiharo guku borithi no yake munyu ati akamereire ciringi 150 riu hari itaramenya ni 350 mathie morage Sami kana ni kuhura mari mamuhure ndundi ndirataukirwo tondu ria monire Sami ni erigo haria o wenyewe no mamuoire makimweheria mau makimutwara place ingi riu hau niho ni hago igiwa ucio ni undu Kariuki aturite agikoretwo etereire tondu tiria mbere gukiuga aria akamunyita ni akamuraga na riu Kariuki na andu na nyanake igire metheini riu koguo turenda kihoto kiri kia mwana witu kana kia brother yakwa tondu ucio ni brother yakwa niwe mukuru witu kwa nake na ni anduthete hanene watwira mundu ucio no wa guku itura uyu uraheana wira na ni ugite hi haria aganyitira Sami ni akamuraga hihi Sami ni mari makuruhana nake kana ona inywe family mugakorwo mukikuruhana nake tana na family yao ni hakwa hari ngiuga mwanake ucio ndirauga no itura ndauga ni muikari wa itura koigua hakwa njigua Kariuki no na ikuru guku aikara ate ni kundu ahetwo wikaro aikarie mucii wa mundu koguo ona tigwa kiara ikara ni muci wa mundu araikara ndikoguo hau ningi yaguga
kana no gukorwo makuruhana he kaundu mari makuruhana ni ndigiwa he kaundu ndiwe kana he kaundu mari makuruhana tondu ni ndikaraga guku ni uhoro ya kuma hingo akue ni uhoro ya njiguite ngitwira twiri ungerwo Wow, poleni sana. Taringi ihoya riaku kuri thirikari rigi gikuo giki na tondu nyonete katundu ni gukoretwo na ikuo nyingi cia muthemba ucio kana ukaigua mundu ni ekirwo ndu acoka oragwo. Taringi ihoya riaku ni ririko? Ni ihoya riakwa ria thirikari thirikari no ya muheshimiwa itu gwithoka Gombe ni ihoya riria ingihoya ni gatundu ni ikoretwo ina insecure muno gutikoretwo na ugiteri muno ofuici ni mathiete ni macenjetie maundu ngacokia ngatho hau ni undu wa muheshimiwa itu Gombe ni acenjetie maundu tondu maundu maria riu makoretwo mekuo ni mathirathirite isipokuwa riu ni undu uyu ningi urokire kuhanika thutha-ini already maundu macenjetio ni ihoya riakwa riria ingihoya thirikari ni andu acio me thiini acio turikiti kunyita me thiini makinyukirio makinya niguo mundu ungigikorwo na meciria ta maya ndakanecire gwika mwana ungi uguo tondu kiu ni giko kiao nyamu ucio ti mundu wa mundu ti nguku kana mburi. Yeah, that is true. Kwa hiyo mundu ucio mabati gukorwo makinyukiire ikinya riritu muno na ona thirikari kiria ingimera hati ati ni uchunguzi marathi gutinda magika uchunguzi ra magika ni tumanyiteire muheani wa wira na tukamanyitira aruti a wira kwa hiyo acio ni andu iganu ucio ugitonga kiao ki hau aruti a wira me hau kwa hiyo ingikorwo ngiona makindire uhoro-ini uyu ni ngurigwo niki marenda gutinda magicariria tondu ona o wenyewe alire turaragia na DCI ni maranjirire ona enyewe kuu acio ni marario o uguo marauga no uguo turauga no uguo marauga koguo ni magia guteki horo action iyo yothe ni ngukorwo ngirigwo niki tugikorwo tukiurania nao. Thengio muno na tukirikiriria no wega tondu ukiri mbeu njithi wi mwanake na wakorwo gitutariria andu aria mahetwo wira ni anake o mbeu njithi na maheirwo ciringi 350 waririe taringi mwanake wi hau uguo kana mundu wi hau arathie kuheo wira ta ucio wa kunina kana kunuha mundu ni beta mbeu njithi ndi umwe wao ni ngeriria nyanake wenzangu ndimere atiriri matikaetekire kuhuthirwo ni mundu o wothe tondu ihinda riri ya campaign kwa jari koretwo rikihuthirwo ni andu aingi muno mundu eciria muno eta mbeu njithi akorwo agituma agicarie mawira ni maingi andu matige kuga gutire mawira tondu riu agikoro maikarite indo uguo magikorwo ni mundu akimenia kumahe mbia mbia ona mataheirwo matiaheirwo mbia tondu manja ku borithi matiaheirwo mbia koguo ithu ta mbeu njithi ni turekua wana na tureikia handu tutangihota kwiruta koguo ni ndeta mbeu njithi ni nguga anake twituma mawira mekuo mundu agiukira rucini ugi egucaria wira gutingituka tonete wira mawira mekuo maingi muno. Poleni sana na tukirikiriria mibango ya mathiko ihanete ni mwambiririe mibango ya mathiko ni turambiriirie na no tuthiete wega wafuici riu kuira ni ndirahorirwo thimu ni CID maranjira marenda postmortem niguo makorwo makimenya what next uria tuguteithania. Apart from gukorwo taringi ni muthiete kuria kuri maabitha borithi ri hena taringi ugiteri wa itura kana athuri a itura andu angi mokite kana marutite ndumiriri uhoro wigi gikuo giki hakwa gutire ndumiriri ona imwe nyitete oya ya muthuri itura kana sifo kuma sade ndiranyita mundu wothe koguo hau ndingiuga ati kana sakana ne nyonete ona ati ndingiuga ne nyonete. Sawa sawa, poleni sana na mwiruri wa kiigua uria gwagikorirwo githie na no wega mbeu njithi we wi hau no ngoro nduri wira ugatiga gukorwo kihuthika nigetha gukorwo githie kunina kana kuraga ona kana kuhura mundu ni tondu maya nimo maundu maria magucoka magukore thutha-ini tondu gukiuraga mundu na mwiruri no wega gutaririe moyo wa mundu tita wa nguku ati kana wa kindu kingi uthio kange uguo so ni uru muno na mbeu njithi mutige kuhoro mukihuthika ni mundu o wothe gukorwo mukiunuha kana mugikinina moyo wa mundu ni undu wa mbeca nini mbeca ona citangikorwo cigiguteithia ndiakimenya kana hena mundu ngi ona ngoro no waitora tungiaraniria nake ya tutaririe hihi uria nake akorirwo akinyita ndumire ukatukuhiriria haha tu mamu twaranirie nawe yo ndagika imwe nigukunyitira gaka hari tajitako Eunice Wambui wa Kaweru guku ndi ni ku mucii no iwetitwo uyu roragirwo ni ndi tatawe niki hakinene gitukorete ithu andu a mucii na kimako kinene kuona tanie kuma guciarwo gwakwa ni ndi ndona mundu uragitwo kana thecangitwo na tuhiu no muthenya wa Sunday ni twagire na kimako kinene niria twakorire Sami ekitwo no ria watwikire wa gwika giko kiu ni atwikire wa kunyitikana netagwo Kariuki ona cio angi mari o thiini
na aya angĩ no marethwo. Nĩ ũrĩa ingiuga nĩ ingĩhoya thirikari ĩno twĩ nayo, MCA witũ na MP witũ matũteithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwana witũ, tondũ twĩna kĩeha itũra, tondũ angĩkorwo nĩ mekũrĩkia kũraga ũcio tũĩ mabangĩire aigana mweri ũyũ kana mwaka ũyũ ũngĩkaiga ũthire. Ithuĩ nĩ tũkwenda kuona kĩhoto kĩa mwana witũ tũrĩ ta bamĩrĩ ĩno kana andũ a itũra. Sawa sawa, na poleni sana. Tarĩngĩ no warĩrie ona anake arĩa marakorwo mahetwo wĩra ũcio. Niĩ ha mbeũ njĩthĩ ingĩmera rekei tũtige kũhũthĩrwo ũru nĩ mũndũ o wothe. Ona ngoti hĩndĩ ya campaign o hĩndĩ yothe hatirĩ bata wa njoke ngwĩrĩre 300 ma 50 tondũ Sami akua kũhũrwo nĩ mũndũ mũrĩhe 300 ma 50. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai na tũtuĩke andũ a kwĩyethera. Tigai kwenda gwetherwo nĩ mũndũ. Inyuĩ rekei tũtuĩke andũ a kwĩyethera ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Na ningĩ makĩria wahota atĩa mũndũ mũnini, mũndũ wa mĩaka 20 njoke ngwĩre nĩ ngũkũhe 500 kana 3,000 ũthiĩ ũrute mũndũ muoyo wĩtĩkĩre. Hau rekei twĩcirie kerĩ andũ anini na twĩhoke Mwathani hau mũno. Mũtige kuona mũndũ wa thĩ. Wa mbere rekei twĩhoke Mwathani. Thank you so much. Na tũkĩrĩkĩrĩria mam, ndiramenya kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩongerera, tũkiuga nĩ gũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria tũkĩhinga. Hena cũcũ wao. O cũcũ wao, cũcũ no ũke haha twarie nawe o ndagĩka 2 nĩgetha ũkorwo ũgĩgũta. Njĩtagwo Susan Nyambura na ndĩ cũcũ wa Sami. Niĩ kĩndũ thaa 4 nĩ kwahũrirwo thimũ na yahũrirwo gwakwa mũciĩ. Akĩrwo mũirĩtu wakwa, akĩrwo mũrĩ o toro, akiuga niĩ nĩ hĩndĩ ndaigĩra ndĩto, niĩ nani nĩ ngoragwo na nduka, ndakorirwo ndahinga nduka kĩndũ thaa 4 na 20 ũguo ndathiĩ nyũmba. Rĩu thimũ yahũrwo akĩmũria mwĩtoro haha he mwanake ũretwo Sami ũragĩirwo haha hana. Rĩu ngĩra mũirĩtu wakwa atĩrĩrĩ, mũtiume narua umai na mwanake o wa gũkũ. Ngĩmera umai mũthiĩ mũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. O rĩmwe mũirĩtu wakwa akĩingĩra na thĩinĩ akĩoya burana na mwanake ũcio marĩ nake tondũ nake eroragĩra mũbira. Magĩkiuma magĩthiĩ. Rĩu niĩ ndatigwo ndetereire hũrĩrwo thimũ njĩrwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩikara ndiakomire. Kĩndũ ta thaa 4 ũguo iroete 5 ngĩhũrĩrwo thimũ. Ngĩrwo cũcũ ndũke wone Sami atanathiĩ. Ngĩhiũka ndore imwe. Ngiuma ndiarutĩte ũguo ũrĩa ndarĩ nginya na burana. Ngiuma ngĩthiĩ ngĩta mwanake wakwa. Ngĩrora mwanake ũngĩ wa mwanake wakwa ngĩkora gwake nĩ ahikĩte na gĩcũ na nja. Nĩokire netwo nathiĩ na kũu. Ngĩta mwanake wakwa ngĩmwĩra John toima ũkore haha nake ndarĩire marĩu no gũcomoka acomokire. Ngĩmwĩra ndũndware na ndaigua Sami aigĩtwo hana na nĩ mũrage. Ithuĩ tũkiumĩra rĩu ũguo na bara tondũ ndingĩakiumĩrire bara ndĩ nyiki ciarorete thaa 5. Rĩu twaimĩra gũthiĩ tũgĩkinya rĩu hakuhĩ Kĩmũnyũ ũguo nĩ tũguo tuonire arĩa megũkinyĩte mbere mokĩte. Tũkĩrũgama magĩtwĩra coka na thutha nĩ aku. Ngĩmũria akua atĩa nĩ ũyũ nĩ thigari nĩ eka atĩa nĩ athiĩ. Rĩu ithuĩ tũgĩcoka na mũciĩ. Ũtukũ ũcio ndiũĩ kuo mũndũ wakomire nĩ kũmaka. Twaraire ũguo tũmakĩte. Rĩu nginya mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo iramandi. Rĩu ira kwĩ mandi nĩguo twaiguaga arĩa mamũragire nĩ meka atĩa nĩ manyitwo. Tũkĩo riboti-inĩ ũcio ũretwo Kariũki na nĩ mũndũ tũtũrĩte nake haha, no mũtwĩra mũndũ na mũtiramenya kana nĩ nyamũ. Ithuĩ tũtũrĩte nake na tũtingĩreciria no akorwo na maũndũ ta macio, no nĩ mũki. No nĩ oyaga mbũri agoka kũrĩithia haha bara iguo na nĩ akĩigĩte wĩra haha Kĩmũnyũ. Ithuĩ tũtingĩrecirie nĩ mũndũ mũru. Twacokire kũmaka mũno tũkaiga tũikaranagia na andũ nyamũ tondũ ũrĩa tũmũĩ tũtingĩrecirie no eke gĩko ta kĩrĩkũ ta kĩu. Rĩu ithuĩ no kĩmako, twĩna kĩmako kĩnene mũno, ona tũtirĩgĩte kuona ũndũ ta ũcio Kĩmũnyũ. Tũtirĩgĩte kuona mũndũ ũragĩtwo tũkaigua nĩ oragwo.
na tugicoka na gucoka kuigua uragwo ta nyamu na aria maramuraga ri ni mundu wi mundu ndui kaba uragwo ni mundu tarakumenya no mundu uraringa mundu nginya gatiga ni akua na ni ramenya ni ng'ani aragutha ri ai guti no gitiri anake hanini mena thina muingi no tuhoire Ngai tumahoere Ngai muno Ngai witu agia na kumagarura tondu mundu ri ona ngionire uru ri ateithagio ni mundu uri umu no angikorwo uyu umwe ni uramuringa mutwe ta nyamu na ni mundu oi mareretwo nake mahaturite nake ni amuwi uria hana na agacoka gwitikira giko ta kiu gikike akionaga icio ni undu tugiite muno ona tutirahotaira mundu ageragia guthio kaigua maguru matire na hinya wageria gwiciria uhoro ucio thini wa mutu waku kaigua ni urirwo ni hinya ona kuria mundu ndamenya kana ni ariria kana ndararia twatire tukagaite ira kugagaya anake kindu kiria ingira Ngai ni amateithie muno mehoke mwathani muno nigetha magie na gwitigira kuraga mundu wa mbere ni moe Ngai witu mwene oigire o woraga mundu na ruhiu ona ukoragwo na ruhiu koguo na ramwaga mucinga makaratha mundu no ragoyaga kahiu gatheca mundu ucio ni Ngai mwene waigire ti mundu na akiuga thakame ya mundu ndikorira ta nyamu koguo ria mareka ciko icio ri ona kirumie na menda kio guti thakame ya mundu ikorira ta nyamu na ni Ngai mwene waigire uguo no woraga mundu na kahiu ona ukoragwo na kahiu uguo niguo Ngai mwene na Ngai ndericukagwo na Ngai aigire uguo ni undu wa marakara na gugu turari uguo ati woraga mundu ona we gakua gikuo kiu gia kuga na ruo ruingi muno tukirikiria mam ihoya riaku kuri thirikari thirikari no tuhoe magerie kwariria na kitu muno na riu acio mathia guikara ta kunduthi uguo matari wira ri ni nguririkana haha hindi kwari muthigari warehetwo haha wari mwaria ni abagiete bare no kimunyu guti mundu waikaraga thi mangiamuonirie uguo mundu atemaga ihenya agathi kundu kunene muno tondu ni egukunyita akinyaga andu akorana ke maikarite uguo karathukia ndi ni mucingo ri kwakoragwo naguo andu mageka atia ona matietikagira guikara bara kana handu thi uguo hata andu mareka tondu amakora aguthurana na mundu riu no tuhoire thirikari uhoro ucio wa nake guikara kakambi matari wira mararuta magerio kweherio kuu tondu ko mundu ucio ndakorire ona anake oire hau angiarutire kuna ndangiagirire nake muci koguo athire haria amenyire gukora nake amahenie mathie nao na niguikire thirikari itu no ituteithirie uhoro wa kweheria njohi ciranyuo muthenya bangi cirendio kimunyu tondu bangi kimunyu ni rendio na aria marendia ni mamenyekanaga ni ng'ania no matinyitagwo tondu wagani ucio wothe uingirite ciana citu ni kunyua bangi anyua kabangi kanini atoke atukanie na njohi ndari ngero atangigera ucio niguo wagani uria wi kumunyu wa kunyua njohi na kwendio bangi mathaa matagiriire thirikari itu tuhitanire na andu aria maranyua njohi ona ndimaroraga uguo ngarigwo ati Ngai riu amerekeire ku turingi ni kamwana kanini ona gatikinyite form 4 watongana nake ni muriu marendia bangi utonganaga na mwana wa thukuru araima thukuru na uniform wagathie kugura bangi hau no kona ni athia kinyuaga no imite thukuru na uniform koguo bangi renderio hau na ni hoaga ni wothe uri thirikari itu gerie gutororera na kiacio meherio kambe guikaraga thi matari wira mararuta tondu guku mawira mekuo kwina miako ya kago no mathie guko kahwa-ini matue kahua mundu one ciringi ciake 200 kana 3 no thi mathia guikara hau matari wira mareka atia Ngai thirikari itu tuteithie anake acio marikara hau twehererio sawa pole ni sana na mwiro-ino wake igua ndikumenya guku bangi iguragwo ngina ni ciana cia thukuru ucio ni undu wa kumakania muno na ni uru muno angikorwo we wi muciari no renderia mwana wina bangi kana mwana wina uniform bangi awe ubatie gukorwo kioero ikinya riruru muno makiria na mwiro-ino wake igua rugano rwa Sami uria kwagithire na twakihoya thirikari kure kingirira uhoro-ini uyu ni tondu akorirwo akiragwo gikuo kia ruo muno makiria na twakihoya uhoro ni ugikorwo ikinyira ona mubunge wa guku uguo na ngathi ciothe iria ikoragwo ikirora ihoto cia mundu nigetha kihoto giake gikorwo gigikioneka hau no tugukorwo tugikinya tukahengera family ya Sami pole ndijisagwo Nyarari ya Murang'a nginya hindi wengi ngatho cia mwanya.